Muthenya mwega wa muthi ngwenda kwaria o maundu manini na maundu maya makonie Shiro wa Auckland na mundu witagwo Ng'ang'a wa Kabare. Shiro wa Auckland ni akoretwo anyitite ahunjia mumero muno na ndi ndarakara ni Shiro maundu mari aragia no he maundu mamwe manandakaria kwira andu mutigacoke guthi kanitha, mutikana hoerwo na mutikana rute nyumba-ini ya Ngai, kuga ahunjia ni mikora na kuga ahunjia me wira. Maundu macio ni ndanakorwo ngimokerera ona haria ni matwi wira na ndamokerera ndiracokire maundu macio ndirameciria muno na ndirathie mbere ya Jehova Ngai na ndirateki kahinda gatanyiheire ithaa rimwe ria mahoya iguru ria maundu macio. Na thutha wa Jehova Ngai kunyumirira aranyumirira arandehera hindi imwe oririe no ngutuma nigetha athie akorage Ahabu, na roho muru ukiuma gitini kia Ngai githamaki ukiuga ni nie nguthie. Ngai akiuria uguthie kumwira atia? Kiuga nguthie nyingire kuri anabii yake mamurathire uhotani nigetha athie akaninirwo mbara-ini. Na hau niho Jehova Ngai aranjirire niwe uhete Shiro wa Auckland wira no Ng'ang'a wa Kabare ni gwituma etumite. Koguo ndirauga tondu ndanamukira ona ndanamukirira reke njoke o haha ngitherie na ndimumenyithie ndimwire Shiro wira na hetwe wira ni Jehova Ngai nigetha amumire tondu ni muregete kuigua uge wa Ngai, amumburanie kuria guothe muhithite na maundu maria mothe mwikaga mumburanio. Na Ngai hena andu eri arahurite. Wa mbere ni arahurite ucio itagwo Shiro Auckland, ni arahurite Hosea. Ungithoma ibuku ria Hosea mwenia mwarahurite ni haria andu matari mamumenya no Ngai ni amwarahurite kuringana na uge wake tondu ahunjia ni maumire njira-ini cia Ngai na Ngai akaria akauga 97% ya ahunjia matire njira-ini ciake no 3% ya ahunjia nio matigitwe njira-ini ciake. Mwaka wa 2017 mari 95% nio maumite njira-ini ciake, 5% nio mari njira-ini ciake, no riu ni 97% ni maumite njira-ini cia Ngai.